Ona gutuika riera ria rũriĩ rwa nyamu rwa Lake Nakuru rironeka rĩrĩ ihoreru na ithaka, mbogo ici nĩ ing'etheirwo nĩ ũgwati mũnene ũrĩa ũng'etheire mũtũrĩre wa nyamũ iria ikoragwo kuo, makĩria mbogo ici huria na ndũiga. Ũũ nĩ thutha wa mbogo 10 gũkua rũriĩ-inĩ rũrũ kwa ihinda rĩa thikũ 9 hĩtũku kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ wa Muliro. We have 10 buffaloes that died as a result of anthrax. 7 of them, of course, we can confirm through the lab analysis, but 3, of course, through signs. They bleed through the crevices and the openings. Kũratuĩka mbogo ya mbere yakuire tarĩki 29 mweri mũhĩtũku, na nginyagia rĩu 7 harĩ 10 iria irĩkĩtie gũkua ciĩkĩrĩtwo mũkonde gũkorwo ikuĩte kũrũmĩrĩra mũrimũ ũyũ. Maabithaa a rũhonge rwa kũramata nyamũ makiuga nĩ mambĩirie mĩhang'o ya gũtheca iria itigarĩte itikahutio nĩ mũrimũ ũcio. We don't want those species to be infected. What we are doing is that currently, for the last 3 days, we have been vaccinating these species, especially the white rhinos, because they easily interact with buffaloes that are most affected. Oho, mĩhang'o ya gwethana na matigari ma mbogo ingĩ iria ingĩkorwo ikuĩrĩire rũriĩ-inĩ rũrũ ĩgĩthiĩ na mbere nĩguo gũthaitĩra huria na ndũiga iria ciikaranagia na mbogo rũriĩ-inĩ rũrũ. We have our vet doctors who are within the park doing the monitoring to ensure that the carcass that are found have been found, I think, that are appropriately disposed. Gũkĩrĩ ũguo, maabithaa a KWS nĩ maugĩte nĩ marĩkĩtie gũcina mbogo icio 10 arĩ njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na Muliro ũcio. Ikuũ ciacio igĩũka mũthenya ũmwe thutha wa andũ 22 kuma Elbagon mwena wa Moro gũteng'erio thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena ũcio magĩkuo gũkorwo marĩ na mũrimũ ũcio thutha wa kũrĩa nyama ĩtarĩ thime. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.